nĩ shabiki wa tabarĩra ĩno ya gũkenga ũrĩa ũroka kana ũkĩte kũrũgamĩrĩra mashabiki arĩa angĩ, tondũ wĩrire atĩ mũthenya wa ũmũthĩ njugaga nĩ mũthenya wa gũcokia guoko. Mashabiki merorera tabarĩra ya gũkenga ngakĩmera atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na mũthenya ũmwe thĩinĩ wa kiumia, hena mũthenya ũmwe wao wa gũgĩũka gwĩtambũrũkia, nĩ tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wekwo wega kũrĩha wega na wega. Niĩ njĩtagwo Magombi Pilot, na thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga Tambua Shabiki Monday twĩna Kanyarĩ ka Mũmbi nĩ egũtwĩra nĩwe ũ na rĩtwa rĩu agĩtwĩre harĩa rĩmire, na thutha ũcio rĩ agĩtwĩre aingĩrire ũcambiki-inĩ atĩa, na agĩcoke akĩgĩe na kamweke ga gũtambũrũkia register ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kanyarĩ nĩ wagĩthĩka? Karibu sana. Asante. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũka na ũgakinya tene ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ ndakena. Thengiũ mũno na Ngai akũrathime. Waigua atĩa rĩ gũkinya gũkũ gwa Gĩkũyũ TV? Niĩ ndaigua ngoro yakwa yakena nĩ ũrĩa gũkũ Gĩkũyũ TV manyamũkĩra nĩguo, na ingiuga mũrathimwo. Amen. Nĩ tondũ ona gũthiĩ handũ na ũkanyitwo ũgeni nĩ ũndũ mwega. Nĩguo. Niĩ ndĩrakena nani mũno tondũ nĩũĩ kaingĩ andũ maneterera ageni na ageni makaga gũkinya, no rĩu gũtua itua rĩa gũkinya gũkũ, ona kwĩna heho ona kũrokire mbura, ũndũ ũcio nĩ wangenia. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩkwĩra nĩ atĩ nĩ kũringana na ũigĩrĩrĩki waku nĩkĩo Team Magombi Pilot monete nĩ wega gũkĩ marũgamĩrĩre gũkũ mĩtambo-inĩ. So ngakena mũno na ngagĩcokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ shabiki mwega. Na niĩ ndakena ona kwĩna jamu ĩtigire 5:30 no ngĩkinyire in time. Nĩguo. Thengiũ mũno nĩ gũthiaga ũguo rĩmwe, mbura kũrara gũkiura rĩ kana kũroke kabura rĩ nĩ gũthiaga ũguo rĩmwe. So karibu sana na wambe ũkĩoya kamweke gaka ũgeithie eroreri a Gĩkũyũ TV. Eroreri a Gĩkũyũ TV hamarĩtwa aingĩ manjũĩ Kanyarĩ ka Mũmbi, kana rĩtwa rĩa gĩbandĩ njĩtagwo Eric Kanyarĩ wa Mũmbi. Ngaciarĩrwo harĩa Gĩkũni, ngarererwo hau na ngathomera o kũu Gĩkũni harĩa Kĩrangari primary, na nĩ ngaciarwo nĩ mami witũ nĩwe wĩtagwo Lilian Mũmbi wa Wanjirũ wa Kanyarĩ. Ni na akakĩndera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mena cũcũ wĩtagwo Neri Wanjirũ wa Kanyarĩ wa kũu Gĩkũni kũrĩa mwena wa Gabete, na thĩinĩ wa Nyathũna ward. Ũguo kwanyu nĩ wadi ya Nyathũna, no itũra nĩ Gĩkũni? Village nĩ ĩtagwo Gĩkũni, kana andũ aingĩ makĩũĩ jina Stanley ĩtagwo Cuba. Kaĩ kwa rwagũ? Aca. Cuba rĩu nĩ kũndũ gwa gũtuthũka mbomu. No andũ nĩ magwĩtigĩrĩte mũno, no ti kũndũ kũũru. Nũ watuĩte itũra rĩu Cuba kana mwakorire rĩgĩtwo ũguo? Niĩ ngĩciarwo ndakorirwo gwĩtwo Cuba. Noga kwĩ mũndũ wonekete na mbomu. Koguo kũu nĩkuo ũciarĩirwo na ũgakũrĩra kuo? Kũu nĩkuo njiarĩirwo, ngakũrĩra, ngathomera o kuo na ngaikara o kuo. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, ũgĩkũra rĩ, tondũ rĩu kĩrĩa gĩatũma ũke gũkũ nĩ gũkorwo wĩ shabiki wa tabarĩra ya gũkenga rĩ, na ũgakorwo wĩ shabiki arĩa tugaga atĩ nĩ shabiki kũna, tondũ ũgĩgathurwo nĩ harĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩhĩtũkagĩrwo rĩ, ũgĩkũra hihi we nĩ wendete radio kana TV? Niĩ ingiuga ngĩkũra no wea kĩndũ kĩrakũ inspire, ukaigua tarũrũ nginya nĩtwarehagĩrwo biri, ũkona mũndũ harĩa nginya kwarĩ na advertisement, ũkona harĩ kĩngĩ harĩa thĩinĩ, ngerirĩria mũno. Koguo kwanyu nĩ gwokaga thenema ĩrĩa ya Karori? Nĩ yokaga mweri 14. Mweri 14? Ndũrĩ wariganĩrwo? Ndĩthometaga biri. Gwitũ yokaga 25. Twaikara ũru na kũrĩa Gĩkũni andũ nĩ marĩmaga mũno nyeni, ngũkũ, koguo hĩndĩ ĩrĩa ũngĩathire ta rĩngĩ kũrĩa matumbĩ nĩ mathũkĩte, mwathi mũikara ũru harĩa Gĩkũni, ũmea tũnyũmba twakĩtwo mwena ũyũ na tũngĩ mwena ũyũ, tiga nĩ thaa ici gwatharirio, rĩu ũmea tũikaraga ũru twĩ harĩa mbere tondũ twakĩrĩ twana, ciana cikaraga harĩa mbere, anake na gũkũ thutha, na athuri na andũ arĩa akũrũ magaikara gũkũ thutha. Koguo nake nĩ magĩtũgũraga na matumbĩ mũno. Maya mathayo? Rĩu ndaigũka cũcũ akarigwo kanunga wiki. Ũkahũrwo
Ũkagũrwo. Nĩ tondũ niĩ ngĩreretwo nĩ cũcũ. Na rĩu ũmenyete nĩ tũtiagĩthambaga mũno nĩ ũndũ wa gũthũkia maĩ, tũtiathũkagia maĩ mũno. Koguo rĩu itumbĩ rĩu nĩ ũkũnunga ũru thikũ cigana ũna. Ndaimagine maĩ harĩa ndagĩraga na nĩ kũnyita ũguo na mũtũngi. Koguo na ingĩathire rĩu ndehithanagia na anake tũkĩreirwo kambĩ nĩgetha ndikahũrwo na matumbĩ, nĩgetha ndigathiĩ kũhũrwo. Haya, tatuĩria atĩrĩrĩ, nĩgetha ũtuĩke cambĩki-rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wekire kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wakũgucĩrĩirie ũkĩigua rĩu nĩ ngwenda ona niĩ gũtuĩka cambĩki na thomaga kũrĩa gwagĩkwo TV tabarĩra-inĩ ya gũkenga kenga? Ũndũ ũrĩa niĩ wangucĩrĩirie ndaigua andũ aingĩ makĩhũra thimũ, andũ aingĩ ngarigwo andũ acio mekaga atĩa. Kwĩ mũrata wakwa wĩtagwo Dr. Mugo wa Gĩkambura. No tũkĩruta wĩra ũguo nake tũgĩthiĩ tũmĩke ona Tawara no mũrata wakwa. Tawara wa Gĩkũni. Na no twathiaga na matatũ nake. Rĩu nĩ ndageririe kũrora ũrĩa mũndũ akĩingĩraga na hĩndĩ ĩyo ndagerageria kũhũraga thimũ ngakĩrigwo kaĩ thimũ citaingĩraga ngakĩrwo nĩyo toĩ gũtaimithia kuo ngĩgeria YouTube na ngĩrwo atĩ mũndũ anga nĩ athiaga Facebook ũgakomenti rĩu nĩguo rĩu naniĩ ndakĩambirie kũgeria nginya ngĩũka ngĩmenya na macambĩki wenzangu. Rĩu hau nĩho rĩu gĩatũmire rĩu ndĩnjiunge na ngamenya atĩ mũndũ ekaga ũũ na njĩra nĩno na njĩra nĩno na watuĩka mũndũ mwĩnyihia na watuĩka wa kũmĩrĩria tondũ ndũngiuga atĩ nĩ wa gũthoma ũmũthĩ ndũkanandĩke rũciũ noke na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ akoragwo na morali ĩyo wandĩka ũmũthĩ rũciũ oke warega gũthoma ũmũthĩ nĩ ũgathomwo rũciũ waga gũthomwo rũciũ nĩ ũgathomwo ũngĩ. Kĩu nĩkĩo kĩaheire mũtica na kĩo gĩtũmĩte Ngai anginyie haha. Na hĩndĩ ĩrĩa wambirie gũthomwo no ũiguire kaũndũ kau nĩ kega na ũkĩigua wakena na ũkĩigua nĩ ũgũthiĩ na mbere? Nĩ kinya ndahũra thimũ ũreciria wabu wathiĩ bara ũkaigua Kanyarĩ no ndĩrakũiguire. Wara ũcio wagwĩkĩra morali mũno na watũma wendeke na wĩtĩkĩrĩke na andũ makũhe gĩtĩo nawe ũkamahe gĩtĩo. Hihi nĩ mũtarainie na Pastor Kanyarĩ? Tũtitarainie no wega no tũgĩkĩra investigation tuone kana na tondũ Kanyarĩ nĩ akĩrĩ ngumo mũno rĩ hihi gũkorwo ũgĩtwa Kanyarĩ nĩwonire tondũ rĩu gĩagũteithirie ona kũmenyeka na ihenya? Ndingiuga ũguo tondũ andũ handũ hothe ndathiĩ manjũragia atĩrĩrĩ nĩ mũtainwo na Pastor Kanyarĩ ngamera aca makanjũria we tiwe pastor rĩu tũmaranaga nake makanjĩta thiritem ngagĩte Ngai no rĩu ndirakiuga aya nĩ sawa. He mũndũ wa kũgeithia haha mũtungatĩri wĩtagwo Charles Kibogo. Charles Kibogo rĩ mũtungatĩri etagwo Pastor Charles Kibogo ndagĩthĩka na inete rwĩmbo rwĩtagwo mũcuba wa Ngai. Mũcuba wa Ngai rĩrĩa tũgakorwo nake gũkũ rũciũ mĩtambo-inĩ biũ ararora ũrĩa ũreka nĩgetha nake agakorwo hau nake ndakanakĩhĩtania makinya ndagĩthĩka sana. Haya na kũrĩ andũ aingĩ mũno makũnyitĩte ũgeni mũndũ gwĩtwo Shiro Dave, Anita Shikoa Njoki ũcio nĩ mũrata wakwa mũno kũrĩa Iraq Baghdad na njĩra kũgeithia mũno. Say hi to Kanyarĩ Mobi ndagĩithĩka. Na haha nĩ ũrageithio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Zakaria Foro kana Kamĩrĩ me harĩa thĩinĩ wa harĩa Gĩkũni handũ hetagwo Foro Butchery. Hau nĩho tũthiaga kũhurũka tũkarĩa kanyama na noho tũkĩgũraga hena gĩthĩnji maina acio jeci ĩyo yothe ya hau nginya kwĩ mũndũ twĩtaga ũyũ wa riko tũthiaga tũkaũndũ tũkĩranaga na recho na tũrugagĩra wega ũcio mũno ũcio wa Gĩkũni igũtwara hau tũrĩe kanyama bas hau rĩ hau nĩho ngoka. Haya mũndũ gwĩtwo Titus wa Out of God Insurance akĩgacarimia Kanyarĩ sana ndagĩithĩka tũrakĩmwamũkĩrire kũrĩa gwa TV Makũmbĩ Pilot. Karibu sana na tuĩke wa kũmĩrĩria na abuate makinya onake nĩendaga gũcera gũkũ na nĩnjũĩ nĩarora mũno ũrĩa ũreka nĩgetha ndakanakĩhĩtanie. Haya nyitĩra ũgeni Kanyarĩ ka Mũmbi ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Simon wa Ndagĩka ndagĩithĩka twarĩ nake mandĩ ĩyo hĩtũku na haha kwĩ Jesse iranjĩra ngũgeithie
metagwo we are Hope for Life Foundation matongoretio ni Joy Edu Gechi ni tunyitanagira ni tuthia children's home taguo ingi twathii kuria on 28th March tugathii kuria mwena wa Girigiri ni guteithia ciana icio turamita super mega ruwe gako kuria mwena wa Mani Children's Home Girigiri kwambia thaa 11 na dakika 40 niguo twakora haria archives tuthie tutinde na ciana icio niguo ni tutuika wa akunyitanira on 28th March haya sawa thank you muno Daniel Jamhuri ni akugeithia bagithika na ruthu wa cera raigageithia mugeni na umwire ahe jacket iyo ni ngumuhe na gwe classmate akwa maranjira ngugeithia muno mwetagwo Wanja wa Kamau na Njeri araturore kuria mwena wa Eldoret magithike muno twathomaga nao niguo na ni arata a nguvu muno good na ese waje kodage kugeithia kuria bururi wa Bahrain bagithika no arahariria register muthenya wa umuthi na kwi mundu ndiona ha kenjira nguithite go kamwana ga cucu kendagia makoche kuria Rwaka ni na kwi mundu ungi uranjira etagwo Esther wa kuma kuria na ikuru uranjira salimia mama yangu akiwa Gecha na baba yangu Kiranga thank you muno riu ri tukamba gutengera riri tengera Facebook ine yaku tondu nitwe wakinya guko ni mbica wikirira wera andu ndakinya kwa Eko TV utambure nitwe ni andu ingi tambura o ikomitu nigetha twitie rwimbo wetie rwimbo rwa kwamba guthie break tacokereria nigetha thome register mwakinya Facebook ine yaku ndakinya Facebook ine yakwa tambura andu maigana ona Joy arajira salimia pilot sana ndagithika kirika wa mambo arajira mitambo-ini Jones Kenyanjue kuria mwena wa Gasirie Jemo Watogo Bishop David Kimania kuria mwena wa Dandora ageithike muno kuria wakina yako wetagwo Simon Geta kuria Kirogoni Anita Chikwajo kinda muona kwi mundu hawe ajiraga ati ni bebe yakwa etagwo Triza Wambui kuria Saudi Arabia na ni umui Dede mwende no koone gare kitanga diaspora urajira etagwo Bena wa Juja Road mso ugem kirika wa mambo burukari ukie kuria mwena wa Gikuyu Grace wa Naivasha Eva Gathugu Ericabs tumutaga soso wa fura nake mundu ungi wetagwo Alice Karanja nake diaspora no koone kuria mwena wa Kanyariri tugeithie mamu wa Karanja muno kathike biu David Muiro tawala wa Gikuni Dr. Mugo wa Gikambura David Muiro kuria mwena wa Kigusta Miras Siroras Lilia ni wa Murera na narathimiro na kana atuike wa kugeithika Timika wa Ngui niguo ona smart wa mamu arajire mitambo-ini murata wakwa muno Jose wa kuria Murorongo ona keno murata wakwa muno ha twina mundu wetagwo Honorable Moses Kuria not MP Nyose ni kwiririria eriragiria akoragwo mwena uria tuhetagariri wahituka muthigai au angi tuhetaga kino akoragwo iri icio Nancy Njoroge ona kerajire mitambo-ini na mundu wetagwo Brenda Njoroge Christine Mugai ona kerajira mitambo-ini muno mundu wetagwo Hiram Kanambo Day niguo endagia haria hata shwani cha haria OJ Simon Wadaka ndamuona Jess Mombi ocio ndimwitaga mam no Hope for Life Foundation murata kwa muno niguo Elijah Kimani wa Kandara onake ageithike muno Abisha Zales ndamuona kwi mundu we kada murata kwa muno tumwitaga Pedirankas tugamba gwikira gatithio hau no tugucoka ikereka riu ringi na hau no tuguthira na mbere no he mundu gwitwo Grace wa Naivasha araiga Kanyari arite mandathi wega biu ati ena tumakai asa tikore wega ni irathimo na kuiganira na munene murasta ndagikugeithia muno ndageithika muno kuria runyenjes ageithika muno munene murasta thank you reke kuna riu gwitie rwimbo rwa riri rwagwitindika ngeivicio nigetha twagicoka tugithome register rwimbo ruria ingenda muthakire ni rwimbo rwitagwo rwa Paul wa Iganjo rwitagwo ihoru riakwa ti kuria nyumite no ni kuria ndorete niguo rukinyire cucu witu mitambo-ini
na arata akwa othe bamenye igoru ritu tikuria taumite tikuria maria mothe twanagerera no ni kuria turorete niguo murugo toto twikire rugoro Paul Waiganjo ihoru ritu nigetha tukiigue hamwe na susu wa murugo to Kanyari kamu mwanya ni rwimbo rwithitwo ni Paul Waiganjo ria twetirio ni shabiki witu wa muthenya wa umuthi kwirire muthenya wa umuthi ni muthenya wa gucokia guoko na tucoketie guoko tugakurehera murugo to Kanyari Kamumbi na wakigwa uria acanjamukite na team Makumbi Pilot murakenerera mundu gwetwo Kanyari muno mukaiga chonjo na sawa muno ona riega gikena ndukariganirwo aturugamirwo wega ni kambuni etagwo Dolphin Real Estate na bacio urona hau ni cia Dolphin Real Estate no mahurire nigetha magikwirire kiheo kiria ungine mwendwa waku turorete muthenya wa gukungwira wapendanao niguo bitagwo Valentine's Day tucokererie kwi mundu ugwitwo Kanyari Kamumbi Kanyari tatwirie atiriri undu ni uri mawega na morito maguo na watuika shabiki no amberia guthomwo kana kuhura thimu ikoywo no hakenire muno ndakenire no ni njui undu ucio ri no ukoretwo na morito ugakinya hapo kinyite ni morito mariku ungiga uhitukiire muno magukorwo wi shabiki morito ni maingi no riwe wametikira kana ungiona tari nona morito uri ungikua undu ucio ugo ni mundu nikio mundu akuaga ngoro no kaga kwenderea na undu ucio niguo no ni ona hindi ria ndahura thimu yarega kuoyo no ndirehe pressure iyo afu ukahura thimu ugetia rwimbo ukarega kuhurirwo ukaigua uru no nduramenya atiriri nikio twahura rwimbo ru no ruri tutikuria tumite tukuria twarore maria mothe twagereire ru hindi ria wahura thimu wetia karwimbo kaga kuhurwo ukaigua uru no ukauga atiriri ukehe murari ukauga ona rucio ndahura thimu no ketia no ru no akiona ru no moritu moka ugu matiagaga ru nyingi wakwa mundu no andu no marakuiguira uru niguo ugagitigana nao magakwira we no ru akiona no ru ugatigana macio mothe ugatigana andu maria marauga no watuika wa kwenderea good nigetha tuthome kwenda uthie riu kwa register ukinye hare he register ya muthenya wa umuthi na ciugo icio no njega cikiumiririe nginya mundu gwitwa ese wa Njemo heno rego ajititie maita matatu umuthi rwa Jeff Melodies na kuringana na mathaa maitu ndarora no turemo ni kuruthaka uguo tukimwira ati rucio no muthenya rucio akaririkania ona itaingirite mitambo-ini nigetha tumuthakire na tucoke tumwire ati uria gutukaga tiguo gukiriaga akire no mbeuriru akimega rucio na ehe hinya atietia rwimbo ru muthenya wa rucio no agathakirwo na ndakanoge yani ndona ha team Makumbi twambĩrĩirio nĩ Sami Jaba ya wĩra icũrũ wa kahũa raini Jonte Susi Boy nĩ mũrata wakwa wa kuma kũrĩa Kĩno Emily John Siko wa Menja Monica wa Kayole Gladys Sam Cecily wa Gĩcino wa kũrĩa gwitũ Gĩkũni Agnes Iga Toito wa Wangũi Pastor Edith Gakera Nancy Njoroge Lydia Munio Edu wa Mwiki Amos Nkuruma Daniel Jamhuri Muraya Michael Taita Sirongo Juthufu Gatoki Musafi Ngai gweka ngito tukagira no ila kana modesi kithae Susan Jabalis kama mu Jeff Melodies kire kawama bodo kasmwangi kagenyi mari Albert Bolo Mr Hope Simon Wadaika Erija Kimaniwa Kadara John G wa Fagaria Besege wa Gasarage Joseph Morioki waka Baru Ruth Mwangi wa Ikiro Francis Godi Gafwe Soso watu wana mamake Nancy Jeff Muna Promise Esther Karanja wa Kairo Esther Ndegwa Shiro Esther Gakuru Kagosho Queen Kagosho Grace Shuru Ben Notich Meato ako Korea State House Jeriwanya Mete Joy B Betimash Charles Ireliwa Shamata Sikowa Sabasaba Dan Lastborn Eunice G Salonist Kate Karanja yule mpole wa Ikiro munene mu Rasta mso mkiutu mwenye Kirogoya Joashi Kegwa kana mam
Taraji, Ruth Wacera, JJ Transformer, na Esi wa Jemu. Na no wahariria register yo. Ndio amathaa na mahinda etia rwimbo rwa gutindika register yo. Rwimbo ruria ingenda gwitia ni rwa Henry ruigaga haleluya ndeithia ndole njĩra-inĩ ciaku. Good. Ndio kwasa ndio wega muno. Toro ona esiria rwendete. Handu harure gwitagia rwa Jeffrey. Sawa, tũtũrekereria rwimbo rwĩtagwo haleluya harĩ-inĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Henry Waweru. Nyaharu rwĩtagwo haleluya rũinĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Henry Waweru. Rwĩmbo rũrĩa rwateterio nĩ shabiki witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ we mũgeni witũ wa Tambua Shabiki Monday ya mũthenya wa ũmũthĩ, na he mũndũ wanjĩra atĩ ona selection yake ya nyĩmbo sawa biũ, ona niĩ ngetĩkania nawe wanjĩra atĩ Kanyari sawa biũ. Mũndũ gwĩtwo Kanyari twaingĩra rĩu ikereka-inĩ rĩa mũico na ndagĩka iria twĩnacio nĩ ta ithano, no kwamba gũthomera ndũmĩrĩri cigana ũna. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Joy B. Ndageithĩka Seno Team Makombe. Na nĩ wageithio nĩ Gĩcuru wa Kahũa-Raini kũrĩa banana. Anjĩra atĩrĩrĩ, Toria Kanyari aigana ũcio ũrarathimirwo na gakenge. Ateneri ari wa murera. Ndio yule ngorora. Na mundu wake. Haiya, ndio ndo mwega. Asante sana. Kitikaranja ni akugeithia. Na arakiakenete muno ni uhoro ucio. Wa gakenge. Haya, Grace Gitoga aranjira ngeithire shabiki ucio wa umuthi ni etia rwimbo rwega muno rũu rwa Paul Waiganja. Na igwa nĩ rwarathima Grace Gitoga. Nĩ rwarathima andũ othe. Nĩ marathima muno na Waiga cũcũ wanyu nĩ arwendete. Arwendete biũ. He mũndũ Waiga ese wanyu maraiga show ũmũthĩ yakanĩte mwaki. Nĩ wamatwarithia wega muno. Simon Wandageka akaiga ona ndangĩgeria kũnyegenyũra mũtambo. Ndakagerie. Na mũndũ ũngĩ ũkũnyandĩkĩire nĩ ndĩrageria. Okay, Simon Wandageka araiga atĩrĩrĩ, na Kanyari nĩ ageithio nĩ andũ a gũkũ Kamae Gathwariga. Gathwariga. Kamae Gathwariga. Kaugire ndakaigua. Rĩu akaigua. Ndĩrĩcia nĩ rĩrĩ. Reka nĩ andarĩirie, Wandageka nĩ andarĩirie wĩ harĩa flyover rĩ. Kaeria kauga kũingĩra ũguo na hau hanini he mũtitũ wĩ hau wĩtagwo Kamae Forest. Kamae Forest. Kamae rĩu nĩ hau Kaeria. Atĩ ona wĩ harĩa flyover ũngĩũria mũndũ wa nduthi Kamae nĩ ha. No mũrie Simon Wandageka atĩ kwĩ atwarithagia nduthi. Rĩu koguo nĩ oĩkaine mũno hau. Koguo nĩ hau angĩkorwo nĩ ũrĩ wakinya hau ũguo flyover ti haraihu na hau. Na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Morris, etaga Dr. Morris, His Excellency. Ekũrĩa mwena harĩkũ. Eka mũndũ gakuhĩ ndani. Na ndirĩ ndona ekĩrĩte nguo ĩngĩ tiga thuti. Nĩ hĩndĩ aramakirie mũno. Aya, ekagĩra thuti. Na kwĩ mũrata wakwa wĩtagwo David Wakogi. He's a founder of the folk. Etagwo Friends of Ondire Wexford. No ũratũmire Ondire koguo ĩrĩ na team Friends of Ondire ndamageithia mũno o mũndũ othe injeno matongoretio nĩ David Wakogi. Na mararĩ mũthenya ũngĩ na CS Tobiko na Sam wa Rhodes Tour. Na arahũrwo mbica. Akĩrwe si wako na hiyo na no nyende kũgeithia andũ arĩa tũrutithanagia nao wĩra nĩgetha mageithie rĩ ũndũ nyitithanĩtie ũguo rĩ mũndũ gwĩtwo Simon Wandageka nĩ atũcokeria atwĩra hau Kamae Gathwariga rĩ nĩ Kinare ward rĩu angĩkorwo nĩ ũigua mũndũ gwĩtagwo Kinare nĩ kũha Kiambu no wakiona no ahamenya. Haya rĩu ngeithia arata nĩgetha tũthiĩ tũtirihĩte tondũ ndagĩka citũ ti nyingĩ. Kwĩ mũndũ ũranjĩra Caroline Njeri harĩa mwena Njeri wa Karanja harĩa mwena wa Villa Park Spring harĩa handũ hetagwo Rokofi. Nĩmageithie mũno na Mr. Gure othe nĩo mekaga management harĩa Villa Park. Na ngeithie mũndũ ũranjĩra etagwo George tũrutithanagia wĩra nake mena Osure Mzee chairman wa Musunge wa Ngari othe me harĩa na Sudasa. Nĩmageithie mũno na mamake Macio ndĩramwona Margaret Bura nĩndĩramwona
na mundu wetagwo Macua ndiramuona biũ na Triza Wambui Abisha Saris ndamuona niguo othe maranjira me mitambo-ini mundu wetagwo tumwitaga Jessica Jessica ekuri aratumira andu njuri kuria pipeline arakinjira ndimagithio othe Kijo British ndamuona Christine Mugai ndamuona mundu wetagwo Ole Sipiri ekuria mwena no ucio wake nari Ole Sipiri no thutha andu wetagwo Nyambari na ndona mundu uretwo akina Gechi naona nasema wako mitamboni niguo Liz Gabriel ekuria mwena wa Gikuyu turutithanagia wira nake V Beroni mundu twitaga Inoro mundu twitaga Inoro we ni anora gatahio biũ kana ne rumo niki maundu matiganite no Inoro riri gitumi kiria giatumire etwo uguo ni kiriku no ni munori wa tahio aya he mundu anjira ati nĩ wa ũrĩa wacanja mũkombothi aiga nĩ erutĩra atĩ nĩ gũkũgũra ranji nĩ Simon wa ndagĩka na boro wanjĩra atĩrĩrĩ atĩ ngũrĩ Simon wa ndagĩka ranji nĩ yake nĩndakũhũrĩra wa ndagĩka ranji ũtũme kwĩ mũndũ ũyũ tagwo boro nĩ mũrata wakwa mũno harĩa mbucĩrĩ-inĩ aranjĩra metune mũno naguo ona atĩ woka gĩkoni nĩ akagũra nyama basi no gwetha kĩũndũ kĩngĩ ndora nakũ na arakũra atĩrĩrĩ atĩ mweri 28 ĩyo atĩ nĩ agwĩta 28 March rĩu rĩ haya nĩndaigua agweta ũhoro ũcio ndiamenya ũrĩa tũgũgĩka no nĩ tũgũkĩbangana tondũ ĩyo 28 March nĩguo mũthenya ũrĩa mũnene wa kũrugũria rũgo rwĩtagwo nĩ ũtugi rĩu ndiramenya nĩ atĩa gũgathiĩ no nĩ tũgũkĩbangana ona mangiuga atĩ ona ũngĩmasupport na kanyamũ your contribution is very much appreciated good rĩu hau aiga thutha tuga atĩrĩrĩ you make a child smile kabisa kwenda kugeithia tata witũ no wetagwo Nyambura wĩra ndeke mwere ugeithia family matigage tata witũ wetagwo Nyambura nĩ mwana the founder of the Salimat Academy ekuria mwena wa Gikuni na Auntie Wanjiko is the founder of the White Cross Academy rĩo mwena wa Gikuni koheni na andũ ate mũru akũrũgama ngana asa ndageithie mama witũ wetagwo David Kanyarĩ onake nĩ mũtungatĩri na kuzo yakwe kuria Eldoret University etagwo Siro Njenga and the entire family ndamugeithia muno our neighbors mundu wothe wa Gikuni Gabete aigua amukira ngatho icio na andu aria turutithanagia wira nao anyoro nĩ andũ ingĩ na address yakwa na kwĩ andũ magĩrĩire ndĩmwĩthie me harĩa Dar es Salaam nĩ mũkawa wa harĩa Gikuni na gatonye wa harĩa Jomacha mũkawa harĩa Wangigĩ anjĩire ngirie ngeithi na customer ake othe mageithĩke mũno na mamũkĩre ngatho icio na nĩ ndakena mũno mũrathimwo good mundu wetagwo Martha Irogo nake nĩ akũgeithia na Wanjiko wa Nyoro ndageithĩka no wageithia mũndũ gwĩtwo Mary Ann Mahũa ona Mary Ann Waithĩra nĩarenda mathinde mũthenya wa ira na Jane Wanjiko wa Sunset ona nĩaranjĩra ngũgeithie mena cere wa nduthi kĩno othe maranjĩra ngũgeithie na me mĩtambo-inĩ na no nyende kũgeithia mũthuri mũrata wakwa wetagwo Martin wa Linkas harĩa Mũthĩga ona kĩndũ ndona rĩ memory yaku ĩ sawa sawa memory rĩ hana computer maũndũ maya no kaona na no ngeithie Pastor Gaithe nĩatũkenagia mũno kwĩ pastor ũngĩthomaga kũrĩa ACK St Peters Kĩrangarĩ no nyende kũgeithia Kenoni witũ etagwo Paminas Mũirũ na he mũndũ ũngĩ twĩtaga youth chairman etagwo Mr. Lee good mageithĩke mũno nĩ tũkũrĩkĩria hau tondũ mathaa maitũ nĩ mathira no ũhote kũhũthĩra second thate ũmere kiugo tu kĩngĩ mahe mwĩhoko nĩ wamakenia mũno aya maratwĩrora kwĩ mũndũ ũratwĩrora na ndarĩ na mwĩhoko nĩ arakenio nĩ tabarĩra no ndarĩ na mwĩhoko second thate na ndũgake second thate ningĩ tuĩka gũkwĩra atĩrĩrĩ wa mbere wona mũrata waku agĩteithĩka
thĩinĩ wa Matthew 7 chapter 1 verse 10 yuga atĩrĩrĩ makombe ona ũrĩa ngĩka ambe ũtige kũndora ambe wĩrore mũndũ atĩ ona agĩtuĩka gũkũrora ritho rĩaku kauti karĩa ke ritho rĩaku ambe erore ambe arute kauti karĩa ke ritho-inĩ rĩake nĩgetha agĩũka gũkũrora kuo we mwenyewe ambe wĩrore na ũrĩa ũreka na wĩtĩkie na ũrĩa ũreka na nĩ ũgũ succeed mũtũrĩre-inĩ na Ngai waku nĩ ũkũramĩria mĩhaka na nĩ ũkũrathimwo na mĩhaka yaku nĩ ũkũrathimwo mũno. Thengiũ mũno na Ngai akũrathime. Tũkũhinga na rwĩmbo rũrĩkũ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie tabarĩra wega? Rwĩmbo niĩ rũrĩa ingĩenda tũhinge naruo nĩ rwa rwĩragwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo memĩgwate arĩa manyitĩte mameraga ũcio nĩ Karo wa Njirũ nyĩmbo iria onagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Nĩ Karo wa Njirũ rwĩmbo rwĩtagwo tũrĩ ohore. Asante sana. Niĩ ndakena mũno na niĩ ndakena na nĩ warũgamĩrĩra Twin Makombe Pilot wega na niĩ nĩ ndaigua no nyende ũcoke gũkũ na korwo arĩa angĩ makorwo mahana tawe mandi no ĩkoragwo ĩ thaka mũno. Ĩgĩkorwo ĩ thaka nacio ĩkagĩrĩka bata nĩ kwĩĩtĩkĩra nĩguo maũndũ mothe no kĩĩtĩkia no kĩhemũra gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. With God everything is possible na kwĩĩtĩkia. Good. Wacoka kũrĩa kwanyu kũrĩa Gĩkoni Kabete Gĩkoni kwa MCA na our able MP wĩtagwo Gĩthua wa Macukuru na hau bucĩri ĩyo kwanza mageithie mũno. Bucĩri no kinya ndĩmageithie nĩ arathakwo mũno na njeci yothe ya boda ndĩmageithie ĩkũrĩa Gĩkoni. Bucĩri ĩyo nĩ yagĩa ngumo no mere manyandĩkagĩre kamageithia ĩtagwo Follow Butcher. Follow Butcher harĩa mwena wa Gĩkoni ũngĩcera no ũtuĩke wa gũthiĩ kũrĩa kanyama they are the best. Thengira Ngai akũrathime. Mwĩroreri nĩ twakena na uma wendi witũ tũthiĩ na mbere no rĩu mathaa matiĩtwĩtĩkĩria nĩ tondũ nĩ ithaa rĩa kũrekereria mũndũ gwĩtwo Rose Wabatha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ. Niĩ ndakena na nĩ njũĩ tambua Shabiki Monday yaku nĩ yakwagĩrĩra na nĩ wakengakenga o kũigana. Niĩ njĩtagwo Makombe Pilot tũgacemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 4 nginyagia thaa 9. Rũciũ tũgakorwo na mũndũ gwĩtwo Charles Kĩbogo na nĩwe ũkũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo Mũcuba wa Ngai na nyĩmbo ingĩ cia mathekania ona rũciũ nĩ njũĩ no tũgakena mũno koguo ndũkanacererwo gũikara mĩtambo-inĩ. Tũkũhingana rũrũ rwa Karo wa Njirũ handũ-inĩ ha Jose Valencia na mũndũ gwĩtwo Toto. Bye bye tuonane mũthenya wa rũciũ. Kanyari ũthiĩ wega Ngai akũgitĩre. Onawe ũthiĩ wega mũtigwo wega itigiragia andũ makonana. Big up. Amen.